Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Thank you muno mtoto wako kunyitirira lea ni murata wako muno wa matuko maingi na umuthi apart from guka DMC igogona igirire mufia tumite na gakora imu muno tukite wiro matuko maingi na nitwiranaga tondu tungeri yore ni kunagena tukehokana andikio jiri mufia umuthi wetindika na ni hurukero haria na umuthi ndauga ni kurutira lea besha dino kauthe tondu ndanyita maikoragwo ni njuge ndiramuteria besha gukorwo ndi wira riu umuthi ni ndikwenda undi umuthi ndauga gukana kanyamu kanini nigetha nyitirire murata wakwa tondu angikorwo hari undu mwe wekire na ni undu wa magegania na ungenagia muno kaire tugakaga gwitwo Wairimu ujitikaire director wa maono na mundu gwitwo Murage na aria ngemeha jarie ciugo ici igiri ukana guku mwiritu no hiuhe nake ni wewe aigua naiba ndagweta Wairimu ni uno gukekaga atia okaga gaka ni kaire tugaitu na rea na kaire tugaga social media na kwa kakena betari soka wari na ndakamenyire through rea na rea ahoreire thimu akinjira karago no nyende uteithie family yitu na ni madathi kuongekora ni hao just opposite wekuwa mwana wa rugo kwa Wairimu ni mwana wa nakianda nikucokeria Ngai ngatho tondu family ni ya Wairimu mena ciana nyingi kaire tugaka oguo kahana nikigaka nikugacenjirie muturire wa family yao umuthi agikomuo na ikaraga wega aikaraga ni undu wa Wairimu tugicoka tukirana na rea tondu thini wa family yo mundu uria wendetwo ni rutu muno ni Wairimu ngiririkana gwitu in a family of 10 nina ni family ile yitu mundu uria wendetwo ni rutu muno ari ni na rutu ni njega tikoragwo cie favor no ni favor ya uguthĩnia ngira ya nitweherie Wairimu gicagi kiu na tukimurehe guku Nairobi uyu mwiri tuuria muhuthu muno guikara nake tondu ni murakari na arikia kurakara hindi iria akena bata ni umuigire kabagara hau riu gicokeria Ngai ngatho tondu lea ni etikirire guikara na kairitu gaka hindi iria ndoneka nigokaga gwakwa tugaikara nako no matuko maingi ngakoragwo na lea na nikio ndiraugire ndirera mubea na ndirauga ndigũkwĩra ndirauga nani nĩ ngwenda tutuke kunyitirĩra na kanyamu kanini ndikaire wega no njũĩ Ngai no mwega na nĩ ũĩ nĩngĩkũnyitagĩrĩra isn't it no nĩ njũĩ nĩ ndĩarata haha na nĩ njũĩ no ndĩmere manyongerera nĩ njũĩ nĩ mekũnyongerera na ndeta mũrata wakwa wĩtagwo Murage wa Modern Furniture na ndamwĩra onake oke athikĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa ndona mũrata wakwa na gĩtonga gĩakwa wĩtagwo director wa maono Kenyua Wairatu muhurira irohirwe wega. Thank you so much Mr. Kenyua na njĩri andũ arĩa othe megu ciugo ici ithuĩ nĩ tũtĩaine na mũndũ wĩ online ndakanaingĩrĩre mbara ciitũ tondũ nĩ ũgatigwo ũconokete mũno kau nĩwona Wairimu nĩ athecwo ngiri nĩ kũhoya kana nĩ kũheo ndakũria atĩrĩrĩ nĩ kũhoya wahoya kana nĩ kũheo wahe nĩ wauga atĩ nĩwahe kimwana ono nĩ gũtathithĩka na nĩ gũrĩgĩa nĩguo ndikũraga no kũbanga wĩra Wairimu era Kenyua mĩgũnda ndĩthiraga nĩ rorekaga atĩa athecwo ngiri we nawe kiuga ũkirĩte hau nĩ ndamenya twĩna sponsor aingĩ arĩa mokire kũgemeria lea igongona rĩrĩ ndĩna mũrata wakwa ũgwĩtwo wa Mũting'oe mena first lady aya twarĩkanĩra nao haha twamera matikarute taini marute ta ageni a gĩtĩo nĩgetha tũkũnyitĩrĩre tondũ mũirĩtu ũyũ director we nĩ ũĩ na nĩ wĩrĩga gũthiĩ gwake nĩ ũĩ nĩ erĩga kuona accident na gakari gake gagĩthira na niĩ kĩrĩa kĩndakaragia nĩ atĩ Wairimu nĩ ndaramenya nĩ mweri ũrĩkũ mweri wena akĩgũra na kibibi na ngari no ndio amũringire nĩ agethire ngero athingire rea waigua Wairimu nĩ araririkana onire accident mweri wa kaigana wenana na tondũ rĩmwe ngari citũ cionaga accident o mũthenya ũrĩa citarĩ na insurance ĩngĩrĩ tondũ andũ nĩ moragia ona accident rĩ na ngari nĩ yathira agire kũrĩhwo nĩkĩ
ndingĩarĩhirwo tondũ hĩndĩ ĩyo cionaga accident ĩyo hĩndĩ ĩrĩa insurance ĩthirĩte. Ona nĩkwenda gũkwĩra leo Ngai ena njĩra nyingĩ mũno cia gũkũririkana, na nĩ njũĩ haha nĩ ũrĩa arata aingĩ. Niĩ no ndĩmũrie inyuĩ mũratwĩrorera, ithuĩ tũkire kũnyitĩrĩra rĩa na ngoro citũ o ũguo, na nĩkĩo njugire na ndikwenda gũtuĩka MC atĩ ona mũthee ũmũthĩ augire ũmũthĩ nĩ gũgũteithia tondũ nĩ wĩ mũrata witũ wa matukũ maingĩ. Koguo Ngai witũ no kũrathima mũno, ngwendaga na gĩtĩo andũ aya matanaruta mbeca ciao mũbĩa on behalf ya aciĩ angĩ matũgeithio na kiugo kĩmwe. Ũyũ nĩ ũrĩa twendagĩria furniture ciothe kũrĩa Nyĩrĩ, etagwo Mũrage Ĩrehe Mike, atũgeithie, tũgeithio nĩ director wa maono, tũgeithio nĩ Matthew Ken, tũgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyĩrĩ wa mũtu na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Ũrĩa ndwega niĩ njĩtagwo Mũrage wa Mũthabacha Pacific, na tumire o kũrĩa Nyĩrĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũmwe ona manatuĩka arata kũrĩ ithuĩ ta nduka, tondũ mananjerera nduka-inĩ na makendia itanda 2 kana 3, na nĩkĩo ndingĩriganĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ, na nĩkĩo ndamũhe kĩndũ tondũ natigatiga kũmũhe, ona no tũkũmũtua sponsor nĩgetha ahote gũtegemeaga bamĩrĩ yake na yonage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na ũmũthĩ nĩ twamahe ciringi 10,000. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ wega, na nĩ twaragia na Mũrage mũno haha ĩra tũikarĩte haha. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, akarekaga mũthenya ũmwe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa gakari, ũgekĩra Wairimu ngari, mũgathiĩ ho mũkagathĩrĩria itĩ hau hake mwena wa Irimũ, mũkainũka na mũtu. Tiguo tũkugĩte na ũhoro ũcio nĩ akũ-make sure nĩ wahanĩka nĩgetha mwana witũ ũkairĩtu gaka na gaka kangĩ gaku ũkanjuria gaitũ. Kĩrĩa gĩtũmaga muonerea endete Wairimu tondũ ngoro yake nĩ nene. Kaka nĩko kairĩtu karĩa, na ndona cũcũ wao haha, thengiũ mama Kanjora ĩni gaka na baba wao haha, Ngai witũ aromarathima mũno. Gaka nĩko kairĩtu karĩa, na gũikara na tũirĩtu tũtũ twĩrĩ nĩ wĩra mũritũ. Ta rĩu aya marĩkirie kwĩharĩria o thaa 8, Julia araka ũyũ auga angĩkorwo nĩ ndimũiga na niĩ ndirathiĩ, twamũthaitha ithaa igima akũboca gũkũhũrĩra cũcũ wao thimũ nĩgetha Julia etĩkĩre kuma nyũmba. Ũyũ nĩwe watũcerithĩria na nĩ kairĩtu gaitũ twendete mũno. Julia, ithe twakena biũ? Thank you. Rĩu thaa ici nĩ gakenire, koguo lea we are behind you, tũgũgũ-support nginya maũndũ marĩa mothe wĩ namo magacĩre. Na gĩtĩo kĩnene reke tũgeithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kĩnyua wa maono, ũndũ tugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro gũtirauga wega, mĩgũnda ndĩthiraga. Wonderful. Kawagucia na ihenya. Sorry, mami. Thank you so much. Tuhurira ikaro karangorohe. Andũ ũrĩa arutaga onayo ũngĩheo ndũngĩhota, ndonia hĩndĩ ĩngĩ arĩ na gũkũ Baringo tukũ-inĩ ndarutaga wĩra mwega, koguo tũmũhũrĩre irũhĩ na njugaga ndũkanone mũndũ ũĩ ũrĩa ekaga ndũngĩhota. Rĩu koguo nĩ wega tũkamũ-support, na thank you mũno Lea tondũ ũrĩa mwagĩcenjeirie mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Irimũ mũtũrĩre, na kũrĩ mawĩko matakariganĩra ta maya. Maũndũ mangĩ no mariganĩre, no maya nĩ mararia rĩmo, na koguo nĩkĩo tũkire gũ-support. We wish you all the best. Nĩ twĩ maũndũ no makorwo me maingĩ, na nĩ twĩ ona no ũkorwo ũkĩgera ihinda iritũ, no ndenda gũkwĩra mũico wa ũhoro no nginya gũkagĩrĩra. Ona ta kwĩna nduma no gũkagĩrĩra, tondũ kĩrĩa Ngai aroraga nĩ mawĩko ta maya na wĩra ta ũyũ. Aini Mwathani agocwo. No mũkũnyenda tu nĩ ũndũ wa Ngai, na tondũ niĩ ngĩkĩendagia mĩgũnda. Namba cia thimũ arĩa maranjĩrorera online nĩ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Na njoke njuge no niĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders, na tũraugire ndũkagũre mũgũnda kũrĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa association, tondũ kũngĩgathiĩ kũgĩe thĩna tũtikũhota gũgũteithia. Na njoke njuge tũrokire gũcokia mwĩhoko ũrĩa warĩ ho na wĩhokeku ũrĩa warĩ ho, koguo tũtirĩ mũndũ tũrarũa nake, no nĩ tũrenda tũtigĩrĩre Akenya gũtirĩ Mũkenya wate mbeca ciake
akigura mũgũnda. Koguo nĩ ngũgũkĩirio na kanyamũ kanini, no thimũ yakwa nĩ yahora, no nĩ ngũkũhe ngiri 50. Aigua rĩu nĩ gũkĩra rĩrĩa Ngai ekaga ici nĩ ngiri 15 na nĩ agũkuongerera 35,000 ciringi ngiri 50 kuma kũrĩ Kenyua wa maono. Oya igũrũ na igũrũ Ngai arathimwo, Ngai arathimwo rĩngĩ, aini Mwathani arogocwo, Ngai Kenyua arathimwo. Kenyua ndarĩ na ũru, Kenyua ugaga atĩrĩrĩ, handũ ha Sande rĩ tũgatĩrĩrie mwe, nĩ mwanyita tondũ tondũ tũngĩtwo Sande ngwendaga gũkũhe ngiri 2 no hotire gũkũhe ngiri ĩmwe, nĩ mwanyita ũrĩa endaga. Tondũ Ngai Kenyua arathimwo. Thank you. Ngiri 50. Thank you. Haya. Wairimu. Kwa vile. Mami kwa vile kumoya. Yene da yuga he hado wa hoya. Ai, tigana to. Tigao wiri muno toka. Toka review no moto. Wewe muno na wako. Kidende muno director wa maono. Liure. Nani lea? Ni tu mana to ije. Ahena gole kulikana ole Ngai amwikite hindi iyo. Na ndio kuna damu ikirira ngiri 20. Atiri bona hivi. Oro kanyi ndio kwa kule kuti kana mufea ongia hali kimageria maino. Arigo mundu ni ndi hothire na ngakonyitire. Tondu ndiragirikana ati sister yaku ndakaitwarie ma. Sister ya muiretu uyu ogwitolea. Wa Ngai ukamama. Ndituweka mundu akaragia hindire kanya kuoneka. Muje dikatira gikoi mwetu. Sister ya wĩtagwo wa Ngai nĩona ndangĩhota gũka na nĩ wega njugire ũhoro ũyũ haha tondũ nĩguo no mũrĩ wona online. Mũtumia ũyũ akoretwo gũkũ, ũyũ nĩwe mamu wa Lea, mũhũrĩre irohĩ wega. Sister wĩtagwo wa Ngai akoretwo mũrwaru na aronwo na nyamũ ĩtagwo no ya mũtwe clot ya mũtwe arekwo surgery ya mbere harĩa KU Referral ĩrarema ekwo ya mbere na ndĩrera Lea atĩrĩrĩ Lea ingĩũka mbere na andũ nĩ maramenya wĩna igongona na andũ aya nĩ jaji nĩ harĩa matathomeire mekuga karango manyitithania launch na mũrwaru kana unaigite to kumugire ciriri ni ndĩrera Lea atĩrĩrĩ Lea rĩkia ũhoro wa igongona rĩaku tondũ nĩ wabangĩte na tondũ your sister arwara hĩndĩ ĩrĩa wĩna igongona ũnjĩtĩkĩrie nĩ tũkwetha mũthenya ũmwe rĩrĩa Ngai agũtũhe ihinda tũke tũteithie your sister ahote gwĩkwo surgery ya kerĩ. Ya mbere nĩ njĩke na ndĩrarĩ kũmuona kũrĩa KU Referral nĩ wanyamire maitũ ahingũrĩtwo mũtwe haha nĩ ũkuona ena kĩronda kĩnene mũno ndangĩahota gũka ũmũthĩ no nĩ kwĩtĩkia Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũmũrehera mũirĩtu ũcio mwarĩ wa nyina na Lea tũmũnyitĩrĩre o kĩrĩa Ngai akamũhe kana nĩ 100 kana nĩ 200 nĩ tũkamũnyitĩrĩra nĩ mũkamũnyitĩrĩra andũ a Ngai hwaĩ mũrekire nĩ nyina wa kairĩtu gaka nĩ kamũta gake gaka nĩ kairĩtu ka sister ya Lea wĩtagwo wa Ngai. Hena mũndũ wa ndũma wa etagwo Sir Francis akoragwo kũrĩa Netherlands na nĩ anjĩra nĩ atũmĩra mbia cia gũikĩrĩria no ndiĩ nĩ cigana reke hingũre thimũ ngwendaga nĩgetha one tondũ anyonera haha. Koguo Sir Francis riboti yaku nĩ yakinya na nĩ ngũkinyia. Thank you. Kũrĩra director rũhĩ rwega ũmũthĩ gĩtugaka ũcio wĩtagwo wa Ngai nĩwe sister ya Lea nĩwe mũrwaru na nĩ abangĩtwo gwĩkwo surgery ya kerĩ na niĩ tondũ niĩ njaragia ma ya mbere nĩ ndathire na ngĩmuona kĩndũ 2 weeks ago hĩndĩ ĩrĩa mũtara arakomete kũrĩa thibitarĩ wa KU na ngĩkora ahingũrĩtwo kĩongo mũno haha na tũkĩaria nake mũthenya ũrĩa Ngai agũtũhe ihinda tũthiĩ tũhote kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio na ithuĩ mũtigakĩndeithĩrĩrie andũ a Ngai witũ aromũrathima mũno. Koguo Lea Wanjora ũreke tuna gĩtĩo tũrĩkie igongona rĩrĩ
twicirie uria tungiteithia your daughter na maundu mothe ni mekwagira hurirai nyina wa Njoro Ruhĩru wega. Asante. Ukanyina wa Gĩthuku uyu ni murata wakwa nake etagwo nyina wa Gĩthuku kana Lois Kim. Tumuhurire Ruhĩru wega. Bwana asifiwe. Geithia yugo haleluya. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ honoketio nĩ Ngai na ngakena nĩ gũkũ na nĩgetha encourage. Wa mbere kwĩre nĩ kwendete na rĩrĩa ndĩramenyire nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ndĩramenya tũrĩa twarĩtie nawe no gakinyithia magũrũ makwa gũkũ na hĩndĩ ciothe mũtumia agĩthiĩ wega niĩ nĩ nkenaga. We nĩ ũkenaga? Nĩ ũkenaga mũtumia agĩthiĩ wega? Rĩu koguo nĩkĩo tũkire nĩgetha tũgũsupport harĩa tũkũhota na tũkwĩre thank you very much nĩ tondũ wa kuoya kairĩtu karĩa na gũtirĩ ũndũ mũndũ ekagĩra Ngai watha. Ngai nĩ arĩhaga. Ngai amen. Rĩu nĩ ngũgwĩkĩrĩra thimũ-inĩ yaku ciringi 5,000 na njuge Ngai witũ arokũrathima. Amen. Tumuhurire Ruhĩru wega. Nginya wĩna kĩbungo rĩu rĩ mũnjĩtĩkĩrie ũrĩa rĩu mũkũgeithania no aya erĩ nĩgetha tũrĩkĩre sasa. Amen. Nĩtagwo Masikeni Lea Kim nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo njũkire tene. Rĩrĩa njũkire tene nginya Ashers nĩmakũnjũragia nĩ niĩ ĩrĩkũ ndĩ nayo. But I thank God for you. Ngai witũ akũrathime. Na sister yaku nĩakũhona tũtikũnoga kũrũgama nawe. Thengia 5,000. Aya mũtungatĩri Masikeni 5,000 mũhũrĩre Ruhĩru wega. Mũrata wakwa ũranjĩrorera haha wĩtagwo Wairimũ wa Kĩmani onake nĩanjikĩrĩria atĩra niĩ nĩwe ndaikĩrĩria na ciringi 3,000 mũtikĩmũhũrĩre Ruhĩru wega. Na nĩnjũĩ haha nĩ andũ arata aingĩ mũtikĩhe kanamba gaka he kanamba gaku na ihenya nĩgetha ndĩgatangathe haha 0727 81 90 90. Andũ aya othe marakwĩrorera 1.6 ona makiuga makũhe mũndũ 5,500 mwana witũ Wairimũ ndangĩkarĩra nĩ kabagara. Ile mũtũrĩre wa Wairimũ ndwaikara wega na Julia. Koguo na gĩtĩo we ũratũrora nĩ wendete ũini wa Lea. Ithuĩ haha tũhoyaga tũkĩmenyaga atĩ tũheagwo nĩ arĩa matwendete na arĩa Ngai ahete mũrigo wao. Kũigua no mende kũrũgama na ithuĩ. Namba ya thimũ ya Lea ĩ hau ya 0727 81 90 90. Lea Kimashu. Haya ũka wa mũting'oe. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Thank you so much. Nije tũgwe MC wa mũting'oe. Ndĩ mũrata wa mũndũ gwĩtwo Lea Kim mũno. Nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno. Na nĩ ngũkĩte na arata akwa mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Madam ũyũ wĩtagwo First Lady Glado. Andũ aingĩ nĩmamuonaga kũrĩa mĩtambo-inĩ mũno. Ũyũ nake nĩwe woire tũirĩtu tũrĩa tũtatũ twarĩpagwo nĩ ithe. Mũtikĩmũhũrĩre Ruhĩru wega tafadhali. Nĩwe ũtũreraga na nĩwe ũtũthomithagia. Mũtikĩmũhũrĩre Ruhĩru wega First Lady Glado. Na niĩ mwenyewe Lea Kim nĩndagũikĩrĩria na ciringi 5,000. Happy makofi yangu tafadhali. Asante. Nake mũndũ gwĩtwo First Lady Glado anyongerera 2,000. Wow. Na hena madam gwĩtagwo Karo nake anyongerera ciringi 1,000. Na madam ũyũ harĩa tuongerera ciringi 1,000. Tupigie makofi macio kwa madam. Wow. Mũhũrĩre Ruhĩru wega. Ciringi 1,000. Thank you so much. May God bless you. Mahũrĩre Ruhĩru wega. Hena kambuni haha meĩtaga